Very good. Nitwacoka thiini wa gicunji gitu gia keri kia muthenya wa mothe tabarira ni wonjoria na uthunduri itanakwira mugenire ndina kinani gitu ko tukiaririria ndona message cianyu nyingi cikonainie na wira ucio wa madamu gwitwo Lea. Wira wake ni mwega na ndakiona message cianyu ciothe iria mwakindumira haha 22488 undu umwe na kuria gwa Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge na ya Inoro TV. Ndingihota guthoma message ciothe ni nyingi muno makiria. Ndina muthuri twitaga muthuri Mugi nyegutwira maingi makonania na maritwa make tondu wakigwa retwa muthuri Mugi nyegutwira original ritwa reketagwo atia na turarunga ciigie andu ethi makoretwo mari o aingi muno guku gwitu bururi-ini witu wa Kenya no kona amwe ao matirona mieke ya mawira no turanegena hana haria no riu ri atwire hihi tungika atia na andu aya ethi nigetha mone mieke ya mawira na mahota gutwarithia na mbere miturire yao na mbere. Karibu sana muthuri Mugi thiini wa ceceni ya Inoro TV. Tabarira no yetagwo wonjire na uthunduri na ni ngatho muno watho witamburukie nigetha andu aitu makumenye no kimageithie. Maritwa makwa njĩtagwo Peter Keiro wa Mwangi kana muthuri Mugi na ni nyenda Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia. Ndi murimi njorua, ndi mubiacara na nikio gitumite njuke ha mbere yanyu. Ndagweta tukiambiriria ati andu ethi ni makoragwo mari aingi muno guku gwitu bururi-ini wa Kenya makoragwo me gicunji kia 70 harĩ igana gia population. Hihi ni atia mangika nigetha rwimbo ruru rwa kuga gutire mieke ya mawira rukorwo rugithira? Twina andu aingi muno acio mathomete matari na mawira na kuri angi mathomete na me mawira. Angi aria mathomete makaga mawira mundu akaiga maratathi nyumba. Kindu kiria ngienda kumateithia ni ati wira ni wira. Mundu ndakarore maratathi make either na degree either na certificate kana na kindu gigwitwo diploma ni ariganirwo ni maratathi na atige kwirora kiuga kia mwiri. Wira uria kuona hari ugukorwo kiruta wira hau niho Ngai agukoraga na niho akwambararagia. No uture ururaga wina maratathi ati wina githomo wina hakiri kiage guguteithia agikorwo ndukuoya kamweke gakuona wira ucio wiho. Agikorwo ni wira wa biashara, agikorwo ni biashara ukwandikwo handu mukawa, uruta wira ucio ta wi waku na wikire kio. Hau niho Ngai agagukorerera nigetha akurathime atume mundu oke hau akienda mundu wa gwika mathabu akuonere hau. Agikorwo wina maratathi wina degree wina diploma na ringi ukoragwo wikanga ariria andu wega meke maundu mega, hau niho mundu egugikorwo ho akwendere kiuga akwendere ciiko ciaku akwendere miario yaku na wionere wira. Koguo andu ni matige kuga gutire mawira mekuo. Ona ithuĩ twathomire tukiaga wira tugitokoyania andu maundu thutha mutheri tukirugamia. Koguo kiria kina bata ni mundu kwimenya na kwihe gitio. Thirikari ni ikoretwo igiaka mathukuru ma kothi cia moko na he aria magithomete makarikia na riu megukunja. Ungimatara atia mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ kana mangĩhũthĩra kothi cia wate ici mathomete gukorwo makithondekera mieke ya mawira o enyewe hamwe na aria angi? Kindu kiria ingiamba gwika ni kwamba gucokeria thirikari itu ngatho ni tondu wa uguo mararutire githomo gia CBC ati mwana ni ekuhota gwika maundu na moko make. Njuge atiriri tene gutirari uguo. Riu mwana aronwo ni aramenya gucora akarorio njira ya architecture, akoneka ni arahota gwaka na tubau, akarorio wira wa carpentry na akoima kuo ena githomo kinene muno. Njuge atiriri andu aria mathomete na aria moe maundu macio mundu ni aingirire kirioi. Thina uria turiaga ni atiriri uingagirira biashara na we nduri wa biashara. Ringi we you are very good carpenter no nduri wa menya ndwiheaga gitio ni undu ucio. Wokorwo wathie wira ucio wa moko ukauira no kona twatari bata ukeriragiria guthie wabici na nduthomeire wira ucio wa wabici. Angikorwo we uturaga ngari we makanika ukaga kehe wira ucio wa makanika gitio na kuona kuroraga andu aria angi ati ni maikarite wega, wira ucio raruta ungiwikira kio no wende no utumberie wira ucio no nginya uguteithie. Wona waruta wira ucio warigwo ciringi 1000 ukamenyaga atiriri ni hari gicunji kiria wagirwo kuoya wambe ucokerie Ngai ngatho nigetha wira waku uthereme. Ni hari gicunji kiria ungioya ucokie wira-ini ucio nigetha wira waku uthereme. Ni hari gicunji kiria ungioya ugae kirathimo kwi muciari. Wona weka maundu macio matatu na kau kangi ugakiria no keigira muthithu. No ti kuoya mbeca ugatuika wendia wagura mugate wagura ciringi 50 wawendia ciringi wagura 55
wawendia 60 wacoka waingĩra ithandũkũ woya ciringi 60 wathi gwĩka maũndũ matarĩ mega namo. Wagĩrĩirwo kũmenya thĩinĩ wa mũgate wona ciringi 5, ciringi ici 5 nĩcio wagĩrĩirwo kwĩbanga nacio nĩgetha mũgate ũyũ rũciũ customer ũkakaũkora. No ũngĩoya mbeca icio ciothe cia mũgate, customer rũciũ nĩ agoka age gũkora mũgate. Koguo kĩbiacara mũndũ no nginya akorwo akĩmenya what am I doing, nĩ atĩa ndĩreka. Okorwo nĩ nginya nĩ waka metha na rũbaũ rũrĩa rũgũrĩte atĩa, mũcumarĩ, maũndũ mothe amba ũmenye nĩgetha metha ĩyo ũkahota kũmĩaka rũciũ. No ũngĩendia metha ĩyo ũcoke woe mbeca icio ciothe ũthiĩ ũkagũre ng'ombe nacio kana ũgeke maũndũ marĩa mangĩ wĩkaga, rũciũ ndũkahota gũkorwo na metha, na customer agoka akĩenda metha age kuona metha na amene wĩra waku, onawe mwene we ũmene tondũ ndũnekĩrĩra wĩra ũrĩa ũrutaga. Koguo ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria waka kana mũtwĩroreri astiki na wĩra ũrĩa arutaga na ũhe gĩtĩo na ũthingate, na no nginya athiĩ na mbere. Nĩ ndĩrona aingĩ mũno makĩnjĩra haha nĩ ũracira wega, no rĩu ndeto ĩrĩa ĩrarehe kĩenjimũtĩ kana ũritũ na harĩa ũhoro wothe ũkomete nĩ ũhoro ũkonainie na capital kana mbeca cia kwambĩrĩria biacara oro yothe. Andũ aya nĩ ethĩ, nĩ hĩndĩ mararĩkia mathukuru, angĩ no marathoma. Hihi ũngĩmatara atĩa nĩ ha mabataire gũkorwo magĩetha capital, nĩ gũkomba thĩinĩ wa bengi, thĩinĩ wa sacco kana meke atĩa? Ũndũ wa mbere kũringana na gĩthomo kĩrĩa thomete nĩ atĩrĩrĩ, capital mũndũ nĩwe capital. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya nĩ atĩa ũrenda gwĩka, tondũ ona no ũkorwo na mbeca nyingĩ mũno no ũkorwo ndũramenya nĩ atĩa ũreka. Koguo no ũkorwo na tũbeca tũnini mũno, ũkorwo na rĩngĩ na ciringi 20 kana 30, na ciringi icio 20 ciaku igenerate ciũke 100, igenerate ciũke 200, ũthiĩ 1000 ũke 10,000. No ndũngĩanjĩrĩria na mamilioni no wĩone ũtarĩ kĩndũ, tondũ ta rĩu rĩ tũtareta ũguo ndoiga ũhoro wa mũgate ũrĩaga ciringi 5, ũngĩakũhe ciringi ici 5 gĩtĩo no wĩra wa bure. Koguo ngenda kuga atĩa, stoko mũndũ anjagĩrĩria kanyamũ kanini, kwĩhithĩra kanyamũ kanini, kwĩhithĩra kanyamũ kanini, tondũ ndũngĩthiĩ gũkomba mbeca rũni, ũthiĩ bengi ũkombe rũni ũke wanjĩrĩrie biacara, no nginya ĩgwe. Kĩrĩa ũngĩka nĩ gũthiĩ gũkomba mbeca bengi ũke o boost wĩra ũrĩa ũraruta, no ti gũthiĩ gũkomba mbeca ũke wambĩrĩrie. Wakomba mbeca ũthiĩ wanjĩrĩrie, rĩngĩ biacara ĩyo no yage gũthiĩ na mbere, rĩngĩ biacara yaku no hakorwo hatirĩ na flow ya andũ, rĩngĩ biacara yaku andũ no mamemene nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũigĩte. Koguo kĩrĩa kĩna bata amba generate kahora. Angĩkorwo nĩ nyanya ũrendia, kaba ũkorwo na irũndo ithatũ ũramenya ici nĩ ũkwendia. Wona warĩkia gũciendia rũciũ ũkorwo na irũndo icio 3 na kĩngĩ kĩmwe wongereire. Thutha ũcio ũcoke ũthiĩ ũguo kawĩra gaku gathakararĩ, rĩu uge ndathiĩ kwa gũkomba bengi, ndathiĩ ngombe mũrata wakwa nĩgetha njũke njĩkĩre mbeca. Kĩrĩa gĩtũmaga wone mawĩra makĩhara nĩ mũndũ ũyũ kwanjĩrĩria na ngathĩ nene na ndaramenya gĩkĩ arathi gũkombera kana nĩ rũciũ nĩ gĩgathiĩ. Angĩhota nĩ anjĩrĩrie kahora, step by step, kahora, tondũ biacara ndũranjia ũmũthĩ rũciũ ũcoke ũmĩhinge. Mũndũ anjagĩrĩria kahora ũkeona nĩ ũthire na njĩra nene. Ta nĩ tũrore andũ arĩa mena supermarket manjagĩrĩria kwendia thũti kana kwanjĩrĩria hũka, ũgacoka ũkona mũndũ ũcio nĩ aima hũka nĩ aiga gatuka, ũgacoka ũkoina nĩ aima gatuka ũkona nĩ aiga kahuru sĩrũ, akoima kahuru sĩrũ ũkona rĩu nĩ aiga gĩtuka kĩnene. No ndũngiuma na kũu ũke ũige huru sĩrũ tondũ ng'ania nĩ araigire, ndũngĩthiĩ hanene tondũ ndwambĩte kũmenya mĩkĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo kũgerera, tondũ no nginya ũthome nginya ũkinyĩrĩrie gĩkĩro kĩu. Nĩ ngatho mũno makĩria mũthuri Mũgĩ, nĩ wacira wega na no ngũcera mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteretanga, na harĩa ũnjĩrire nĩ ũtaraga nginya andũ rĩrĩa maruta biacara, mbeca ciaingĩha mũno mahĩtania ũkamanyitithania, ona hau no ndĩũka. Nĩ ngatho mũno. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩigua twakĩrwo nĩ mũthuri Mũgĩ, andũ ethĩ nĩ mwanyita atĩ ti wega mũno gũgĩteng'erera ngombo rĩrĩa ũrambĩrĩria biacara, no wega wĩhe kahinda nĩgetha ũthiĩ wandandũkĩte na wona yathiĩ theremete hau no ũkorwo ũgĩkĩoya ngombo. Nĩ ngatho cia mwanya. Ndirĩ ũndũ ũngĩ wanjaranjĩra mathaa nĩ mathira, tũinũke handũ-inĩ ha my cameraman ũmũthĩ nyuma na Bwana Gĩtonga na my driver Abdi. Asante sana gũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Nĩ ngatho.